Matura ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga moĩkaine na ũrĩmi wa mũcere, no rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũhĩa, ũndũ ũrĩa makenereire makiuga atĩ mũhĩa wĩna umithio, kuona atĩ ũrĩmi ũyũ ndũrabatara mbura nene. Mũmera ũyũ kĩrĩa ndĩronire tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩmĩte na mũmera ũtirenda maĩ maingĩ ta ĩrĩa ngĩtũrĩmaga na hau mbere, tondũ waũhanda immediately mbura yaura, mbura ĩkiuga nĩ gũkĩa ĩratiga mũmera ũyũ rĩu wĩ mũkũrũ ũgatigario kũma, ũguo ndũrabatara maĩ maingĩ ta indo ta mbembe kana mboco. Thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ kũrĩa mũhĩa ũyũ ũgũrĩtwo rĩa mbere, arĩmi matinahitha gĩkeno kĩao makĩendia magetha mao rita rĩa mbere thutha wa kũhanda kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhetũku. Ni mũbia ni mwega muno tondu uratake very short time na utiranindi a lot of labor, koguo mũbia ni mwega na arĩa matabandĩte mũbia ngũmera metikire kubanda mũbia kũrĩa marabandaga mbembe, tondu mũbia ni mwega na ni ũraretere mundu kindu kĩa raithi o rimwe akanyita mbeca na ni ekũbota gwĩteithia maũndũ-inĩ make marĩa me mbere yake. Ta rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno, mũbia ni ũkũbota kũbe mundu mbeca cia narua na abote gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Arĩmi aya maugĩte atĩ hau kabere marahandaga mbembe na indo ingĩ iria irabatara maĩ maingĩ, na kuoya ihinda iraya ingĩgakũra, no mũhĩa ũrakũra na mĩeri 3. Mĩena ĩmwe ya Mwea nĩ ĩkoragwo yũmĩte mũno. Ta ithuĩ for example ta gĩkundi kĩa Ukweli Red Soil tũrarĩmĩrĩte mwena wa South Gariama, kũndũ kũrĩa andũ monaga ta gũtangĩrĩmĩka indo nyingĩ, no ũrĩmi wa mũbia nĩ ũratũteithia tondũ ũtirabũthĩra maĩ mũno. Kuma rĩrĩa mwabanda mũgĩgaketha, mwabanda ona mbura ĩngĩkĩra barĩa arakĩrĩire, mũrabatara gwĩkĩra maĩ ihinda nini na mũgaketha mũbia ũcio. Kambuni imwe nĩ ciambĩtie kũingĩra Mwea kũgũra magetha ma mũhĩa kuma kũrĩ arĩmi, o kilo ya mũhĩa ĩkĩgũrwo na ciringi 48. Kilo ĩmwe mũthĩ kũgũragwo ciringi 48 na nĩ twagũra kilo 12,000, koguo nĩ twatiga 600 gũkũ. Sorghum inachukuliwa kwa ground na KBL, wanaweka pesa mfukoni na hiyo pesa itawawezesha kuweza kukimu mahitaji ya familia zao na haswa katika hali ya chakula. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte atĩ arĩmi aingĩ magũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa mũhĩa mũno matũũra-inĩ marĩa mamũkagĩra mbura nini ta South Gariama na gũcenjia mĩtũũrĩre yao. Nĩ tũrakena tondu nĩ mabota kũruta kĩndũ mũgũnda ũtarumaga kĩndũ, tondu kũrĩ andũ marabandĩte mbembe na warora mũndũ ũrĩa ũrabandĩte mbembe compared na ũrĩa arabandĩte mũbia, ũrĩa arabandĩte mbembe rĩrĩa gũtena mbura njiganu ũkona ndararuta kĩndũ ona kĩmwe, mbembe ciake iratuĩka gĩtũngũrũ. Koguo abanda mũbia the average tuona ya eka ĩmwe nĩ ngũnia 20. Ũrĩmi wa mũhĩa ũgĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩrio na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, arĩmi maugĩte atĩ nĩ monete umithio waguo, kuona atĩ ũrakũra na ihinda inini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.